Nindamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ningenete muno ndina thayu wa Mwathani na ngagoca Ngai ni tondu wa kanya gaka tuhete ga kwaraniria kiugo giake. Nindiraririe uhoro wa urutani wa muti wa muoyo uria ndirambiriirie, na urutani ni ucio wa mbere no nyende itanatwarithia na mbere, no nyende hihi kuhutiriria maundu manini nigetha ndonye gicunjĩ-inĩ gĩa kerĩ. So ndiraririe turathoma kiugo kia Ngai thiini wa kiambiriria 2 kuma muhari wa 7. Kiugo kia Ngai hindi kiraugaga ati hindi ria Ngai arikirie kumba mundu ugwitwo Adamu, amuigire mugunda-ini wa Edeni nigetha Adamu ature mugunda-ini ucio na ature athamakaga na ikaraga kuu mugunda ucio wa Edeni, tondu we nowe wari mugunda-ini ucio na ehokeirwo indo ciothe kuu mugunda wa Edeni. Uguo ni kuga athamakaga kuu mugunda-ini ucio. Uguo kiugo kia Ngai hindi ria ndiraranagiria na inyuo horo-ini ucio wa muti wa muoyo, o mbere ni ndirataurire mugunda ucio niguo wega wa Ngai, na turakiona atiriri angikorwo mugunda ucio niguo wega wa Ngai ri, uguo ni kuga atiriri Ngai endete mundu agatura wega-ini wake kuma kiambiriria, tondu hindi ria Ngai ombire mundu gwitwo Adamu amuigire wega-ini wake ariguo mugunda wa Edeni. So Ngai amuiga hori, kiugo kia Ngai kiraugaga atiriri wega-ini ucio ri nikuo kuonekaga muti wa muoyo, na ndiraria ndirauga atiriri muti ucio wa muoyo ri niguo wakiraga Adamu muoyo. Niki? Ni tondu muoyo ria Adamu abataraga nigetha ahote gutura muoyo nginya tene ri waumaga muti-ini ucio. Uguo hatire muoyo ndaumaga handu hangi, no aumaga muti-ini ucio wa muoyo. Na ndiraria ndirauga atiriri kiria giatumire witwo muti wa muoyo ri ni tondu muoyo ria mundu ucio abataraga gwitwo Adamu nigetha ature muoyo tene na tene ri waumaga muti-ini ucio. Uguo na njira ingi ndirakiuga muti ucio wari muoyo hari mundu gwitwo Adamu, wari muoyo hari mundu gwitwo Adamu. Na korwo muti ucio ndwari hori, ayu ni kuga atiriri Adamu ndangiahotire gutuika ati no ature muoyo uria wa tene na tene. Niki? Ni tondu ndiraririe ndirauga atiriri ni kuri andu meciragia na manaruta na makauga atiriri ati Adamu ari na mwiri wa roho, no uguo tiguo. Kiambiriria 2:7 turona Ngai ombire Adamu na rukungu rwa thi. Uguo Adamu ari na riumba o tariri ithue twina rio. So riari riumba ria gukua, ria kunyaririka, riumba ria thina. No mani atiriri Ngai arikia kumuiga Edeni ario wega-ini wake ri tutirona maundu macio ma ndwari, tutirona maundu ma gikuo, tondu mbere Adamu atanehia ri aturaga muoyo wa tene na tene. So muoyo uria aturaga ri waumaga muti-ini ucio, ni tondu muti ucio niguo wari muoyo hari Adamu. So riria riothe ariaga maciaro maguo ri Adamu ni gutura aturaga muoyo uria wa tene na tene. Na riria Ngai acirire kumwamurania na muoyo ri amweheririe o mbere Edeni, noguo ni kuga wega-ini wake akimweheria wega-ini wake, na amweheria wega-ini wake ri direct ni amwamuranirie na muoyo. Niki? Tondu muti wa muoyo ri kana muoyo ria Adamu abataraga niguo ahote gutura muoyo nginya tene ri wari kuu thiini wa Edeni, wonekaga wega-ini wa Ngai ario Edeni. So ndirakiaria ndirakiuga atiriri mundu gwitwo Adamu akiamuranio na wega wa Ngai ni tondu wa kwihia. Arikia kwamuranio ri ndacokire gutura ringi, hau niho atuikire mundu wa gukua. Na generation iria yokire thutha wake ri direct generation iyo matuikire andu a gukua, tondu ni marumanirire na wihia wa Adamu. So kiugo kia Ngai ndirakiaria ndirauga atiriri muti wa muoyo ri muti ucio niguo wari muoyo wa Adamu, na Adamu nigetha ature muoyo ni abataraga muti ucio, naguo wonekaga wega-ini wa Ngai. So ndirakiaria ndirauga atiriri ni tuguthoma nigetha ndimuonie turore atiriri muti ucio wa muoyo niguo riku, tondu already mugunda ni wega wa Ngai. So turore atiriri muti ucio ri wonekaga wega-ini wa Ngai
Ngai ri mundu uyu agaturaga muoyo ri uguo turore ni uriku. So ndirenda gutwarithia kiugo kia Ngai na mbere na nigetha turore atiriri muti ucio ni uriku uretwo muti wa muoyo. Wari muoyo he mundu ugwitwo Adamu na niguo watumaga ature muoyo o nginyanagia tene. Ndirauga muti ucio ni muoyo. So ngitwarithia na mbere ri ni kwenda guthoma kiugo kia Ngai thiini wa kuguuririo 22 muhari wa kuma 1 no nyambiririe hau. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri, agicoka akinyonia rũĩ rwa maĩ ma muoyo rurahenia o ta gĩcicio rumĩte thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai na Gatũrũme, na rũikũrũkĩrĩire kĩng'aratua gĩa itũũra gatagatĩ. Na mũrĩmo ũyũ wa rũĩ rũu ona mũrĩmo ũrĩa kwarĩ mũtĩ ũrĩa wa muoyo ũgĩaga maciaro mĩthemba 12, ugiciaraga maciaro maguo o mweri. Hallelujah. Uguo ndirenda kuga atiriri, kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati mundu ugwitwo Johana ri agitungatwo. Uguo nigetha atunga akionio muti wa muoyo, na ririo nirio muti wa muoyo ri ni kwenda kuga atiriri gutire muti wa muoyo ungi o tiga uria wari kuo kiambiriria. So muti uria mundu ugwitwo Johana onirio ri muti ucio noguo wari kuria kiambiriria Edeni. So muti ucio ni umwe, na riria Johana onirio horo wa muti ucio wa muoyo ri wonekire itũũra-inĩ rĩa Ngai, wonekire itũũra-inĩ rĩa Ngai muti ucio wa muoyo. Kiugo kia Ngai gikauga atia? Gikauga atiriri, naguo muti ucio wa muoyo ri waciaraga. Muti wa muoyo niguo turarĩrĩria, ndirenda turore niki kana muti wa muoyo ri urauga atia. So muti ucio wa muoyo, kiugo kia Ngai kuringana na kuguũrĩrio ri yauga atiriri waciaraga maciaro mĩthemba 12, waciaraga maciaro mĩthemba 12. Na kiugo kia Ngai kiuga atiriri, kiugo kia Ngai kiuga atiriri waciaraga maciaro mĩthemba 12 mweri o mweri, ati namo mathango ma muti ucio mari ma kuhonia ndũrĩrĩ. Uguo ndirenda turore atiriri muti ucio ri urauga atia. So Johana ni atungatitwo horo wa muti ucio, na ndirenda kuga atiriri thiini wa kuguũrĩrio ri ni kuri maundu maria Ngai onetie Johana. Maundu macio ri already ni mekĩkĩte. Niki tondu Johana aratungatwo akonia atiriri uria gwathire nigetha Kristo arekio. Uguo akonia atia? Akonia uria gwathire hindi iria kuoragio atiriri nu kimethura tutembe. Uguo uhoro ucio ti kuguũranĩrio kaguũranĩrio, uhoro ucio ti kweterera twetereire, uhoro ucio already ni waguũranĩirio. Uguo ni kuga kuguũrĩrio ri ni kuite maundu mamwe already mekĩkire. So kiugo kia Ngai gĩkĩaria uhoro-inĩ wa Johana wa kuguũrĩrio 22 ri irataũra uhoro wa muti wa muoyo uria wonekete kuria Edeni, na nigetha kumenyeke atiriri muti ucio wa muoyo ri urauga ati uhoro waguo. Tondu Ngai ndangikorwo aragia uhoro wa mĩtĩ, tondu gutire andu thi ĩno ungihota guthie ucemanie na muti wa muoyo. So mundu ugwitwo Johana agitungatwo ni Ngai ri onire muti ucio wa muoyo ri ni uciaraga maciaro mĩthemba 12, na mathango maguo ri mari ma kuhonia ndũrĩrĩ, nations. Uguo mari uhonio, mathango ma muti ucio ri mari uhonio kuri andu a ndũrĩrĩ. Na ngeria uhoro ucio wa maciaro ri mĩthemba 12 ri no nyende kuga atiriri ungithoma kiugo kia Ngai, ungithoma kiugo kia Ngai thiini wa kuguũrĩrio oyo 21 muhari wa kuma 14 ri nirario uhoro wa maciaro. Kiugo kia Ngai kirauga atia? Kirauga atiriri ati nakio kihingo-inĩ kiu, reke ndihathome, irauga atiriri ati naruo rũirigo rũu, kuguũrĩrio 21:14, naruo rũirigo rũu rwa itũũra rwarĩ na itina 12, na igũrũ wacio ikagĩa na marĩtwa 12 ma atũmwo arĩa 12 a Gatũrũme. Uguo ndirenda kuga atiriri, kiugo kia Ngai kiuga atiriri muti ũyũ wa muoyo ri
wari na maciaro waciaraga maciaro 12 uguo kiugo kia Ngai gikiaria kuguurerio 21 ri kiuga atiriri atumwa mwathani ri hindi iria mundu gwitwo Johana aguuragirio ri onire ati itura-ini riu ri ni kuri na itina 12 ni kuri na itina 12 na itina icio ri ciari na maritwo matumwo aria 12 uguo ndirenda kuga atiriri kiugo kia Ngai gikiaria uhoro wa maciaro muti ucio wa muoyo uciaraga maciaro 12 ri mithemba 12 ri irauga atia iraria uhoro o mbere wa atumwo ariko acio agaturume niki ni tondu mari mithemba 12 mari atumwo 12 aria magerekanitio na matunda kana na maciaro mithemba 12 tondu riria mwathani aguuraniirio guku thiri kindu kia mbere nigetha ambiririo tungata wake riria thiaga kihunjanagiria ri aciarire maciaro 12 na nio atumwo aria akiumo kioro o aria mambire kwamba guthurwo ni mwathani so acio ri nio mathurirwo ta magetha ma mbere uhoro-ini uria ithwe turi atungatia guo so ona kungithima Kristo mwene niwe gitina kiria kio gitina kiria meinire atumwo acio mambire guthurwo mbere ri acio ni matwikire gitina kioro indi othe ri makuitwo ni mwathani ariwe gitina ni iga riria ria koine so kiugo kia Ngai thiini wa kuguurerio ri kiuga atiriri ati muti ucio wa muoyo ri uciaraga maciaro mithemba 12 so maciaro macio ni mariku o mbere ri ni arutwo mwathani ni tondu riria Kristo aguuraniirio ri okire agiciara o mbere maciaro 12 namo maciaro macio ni mariku ni arutwo aria ambire guciara acio nio kiumo kia uhoro ri ithwe tutungataga kuringana na uria mathurirwo ni mwathani so kuringana na uguo mathurirwo ri matwikire maciaro 12 mithemba 12 so mithemba 12 ni kuga atia ni kuga atiriri gutire mundu watarie tori ungi uyu atariona uyu ari mutumwo uyu ari munabii uyu ari evangelist uyu ari oguo maciaro macio mothe ri gutire undu mahanaine indi othe ri mari gitina-ini kimwe arikio Kristo Jesu tondu Kristo Jesu niwe gitina so kiugo kia Ngai kiuga atiriri ati muti ucio wa muoyo ri uciaraga matunda 12 mithemba 12 so riria Ngai aragia uhoro wa Isiraeli ri Jakubu ri augire ati agaciara ciana 12 mihiriga 12 so mihiriga iyo 12 ri Ngai akiorota mihiriga 12 ri agaciarwo ni Jakubu orotaga maciaro ma muti wa muoyo na riria kiugo kia Jesu okire agiciara o mbere atumwo 12 ri na nio arutwo ri uguo Jesu amaciara ri matwike kiambiriria kia uhoro uyu ri kia maciaro maria ciarite ri uguo riria mathurire ri matwikire maciaro make uguo maciaro maya mararirerio kuguurerio ri ni mwatumwo na muti ucio wa muoyo ri kuringana na uguo turathoma angikorwo maciaro 12 ni atumwo ri angikorwo maciaro 12 ni arutwo aria mwathani ambire guthura ri ni gukiuga atiriri muti ucio wa muoyo ri niguo Kristo Jesu haleluya uguo ni kuga niguo Kristo Jesu uguo uhoro ucio waragio wa maciaro muti wa muoyo guciara maciaro mithemba 12 ri muti ucio wa muoyo niguo Kristo namo maciaro macio ri nimo arutwo aria mambire guciarika uhoro-ini uria turi atungatia guo haleluya kiugo kia Ngai gikauga atiriri ati naruo nakuo kuu itura-ini riu ri mundu gwitwo Johana akiona ruirigo rwa itura na rwari na itina 12 uguo already o mbere ri atumwo arutwo acio mathurirwo ri matuirwo itina 12 indi othe ri makuitwo ni gitina kimwe rikio Kristo Jesu so kiugo kia Ngai gikauga atiriri ati na iguru wa itina icio na iguru
wacio itina icio hakagia na maretwo 12 maatomwo aria 12 agaturume oguo macio nimo matunda maria mithemba 12 mambire guciarwo ni gaturume ariwe Kristo Jesu. Oguo uhoro ucio ombere ugatuonia atiriri maciaro macio 12 ni atomwo na angikorwo ni atomwo ri muti ucio wa muoyo guo mwenyewe ri tukona muti ucio no ukorirwo ni Kristo. Hatire handu ngithoma kiugo-ini kia Ngai gikwire ati muti ucio already direct niguo Kristo. No wathoma kiugo kia Ngai ri mandiko ni mena imenyithia nyingi cia kuguoria atiriri muti ucio wa muoyo no. Oguo tutiuragia muti wa muoyo niki, muti wa muoyo no niki, tondu muti wa muoyo ri ni uria waciarire maciaro 12. Haleluya. Na wathoma kiugo kia Ngai ri thiini wa mihirige yo ngukwirite 12 ya Isiraeli thiini wa kuguurerio kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati nakuo kuu ruthingo-ini ri ngiona kwina ihingo 12 nacio ihingo icio 12 ati ciarugamire na ite 12 ciarugamiriire mihiriga 12 ya Isiraeli acio maciarikire uhoro-ini wa witikio niki tondu ndirenda gukwira atiriri thiini wa mihiriga yothe ya Isiraeli ri kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati gugiciarwo ngithoma kuguurerio 7 kuma 5 ni ugukora he muhiriga wa Juda gwaciarirwo andu 12,000 thiini wa muhiriga wa Lawi gugiciarwo andu 12,000 thiini wa muhiriga wa Rubeni gugiciarwo 12,000 oguo thiini wa mihiriga 12 ya Isiraeli ri o muhiriga omwe ni kuri andu maciarikire horo-ini wa witikio acio ati nio mena ruri rwa gaturume aria maciarikire andu ki 12,000 o muhiriga. Oguo namba io ri yaragia horo wayo ya Isiraeli-ini ri ciana iria igaciarwo ni Jakubu ri na direct ni kuga atiriri namba io ri yorotaga horo wa muti wa muoyo, yorotaga maciaro maria magaciarwo ni muti wa muoyo, naguo muti ucio wa muoyo ri niguo Kristo Jesu. Haleluya. Ndirauga atiriri maciaro macio 12 ri mundu gwitwa Jakubu ni aciarire ciana 12 niki kiragiria Jakubu akorwo niwe muti wa muoyo ni tondu Jakubu atire mundu aheire muoyo, gutire mundu aheire muoyo. No twarora kiugo kia Ngai ri Kristo riri okire niguo tugie muoyo. Oguo direct ndangituika ni Jakubu ona kungithima ni aciarire maciaro 12 agiciara mihiriga 12 ya Isiraeli. Na kiugo kia Ngai wathoma thiini wa Ahibirania 10 rauga atia watho ri ni keruru na ti muianira wamba uria maundu matarie. So watho ucio ri kana ciana icio ciaciarirwo ni Jakubu 12 ri yaragia uhoro wa maciaro mithemba 12 iria igaciarwo ni muti wa muoyo hindi iria ukaguuranirio. Muti ucio wa muoyo niguo gaturume karia gaciarire maciaro mithemba 12 ario atumwo ario arutwo agaturume aria mambire guciarika uhoro-ini uyu aria mambire guthurwo uhoro-ini uyu acio nio maciaro mithemba 12 tondu gutire watari uria ungi. Haleluya. Kiugo kia Ngai gikauga ati ndirenda turore uhoro ucio turore atiriri muti uyu wa muoyo niguo Kristo Jesu. Na ngiaria ndirauga atiriri muti uyu angikorwo niguo wari muoyo he Adamu ri ni kuga muti ucio wari muoyo tondu wari muoyo he mundu gwitwo Adamu tondu hatari muti wa muoyo ri ucio wonekaga wega-ini wa Ngai ario Edeni ri direct hatari muti ucio wa muoyo Adamu ndangiaturire muoyo. Kiria kia muturagia muoyo ni kuria maciaro ma muti ucio. Haleluya. Oguo muti ucio wari muoyo kwi mundu gwitwo Adamu. Kiugo kia Ngai kirauga atia ndirenda tuthome thiini wa Johana 11 muhari wa 25 nigetha tuone uria arauga thiini wa Johana ni 11 muhari-ini wa 25 irauga atia tathikiriria ndirenda kuga atiriri muti wa muoyo niguo Kristo Jesu na kiuria wothe
Mũndũ wothe nĩgetha agĩe na muoyo rĩ, no kinyanagia hoke mũtĩ ũyũ wa muoyo arĩguo Kristo. Haleluya. Mũtĩ wa muoyo nĩ Kristo Jesu. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa? Kĩrauga atĩrĩrĩ, nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Haleluya. Thikĩrĩria, Jesu agĩthiĩ kwa mũndũ gwĩtwo Lazaro, ũrĩa wakuĩte matukũ mana. Akinya kuo rĩ, Maritha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kũrouma gũkũ rĩ, mũrũ wa maitũ ndangĩkuire. Jesu akĩmwĩhũgũrĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ, akĩmwĩra niĩ nĩ niĩ kũriũka ona nĩ niĩ muoyo. Haleluya. Ũguo no muoyo nĩ Kristo. Mũtĩ ũcio Adamu rĩ, nĩgetha atũre muoyo rĩ, mũtĩ ũcio nĩguo warĩ muoyo wake. Muoyo wake warĩ harĩ mũtĩ ũcio. Ũguo direct nĩ kuga atĩa? Mũtĩ ũcio rĩ, nĩguo warĩ muoyo wa Adamu. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ona maciaro marĩa waciaraga rĩ, marĩ muoyo he mũndũ ũgwĩtwo Adamu, tondũ mũtĩ nĩ wa muoyo. Angĩkorwo mũtĩ guo mwenyewe nĩ wa muoyo rĩ, ũretwo mũtĩ wa muoyo nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩguo wekagĩra muoyo thĩinĩ wa Adamu, ũguo agatũraga muoyo wa nginya tene nĩ tondũ waguo. Haleluya. Jesu akinya kwa Lazaro rĩ, aririe ciugo akiuga atĩ, akĩra Maritha atĩ niĩ na niĩ kũriũka ona nĩ niĩ muoyo. Haleluya. Nĩkĩ? Nĩ tondũ we rĩ, nĩaguũririe atĩrĩrĩ, nĩwe mũtĩ wa muoyo. Nĩkĩo amwĩrire ũguo. Gĩtũmi kĩa mwĩre ũguo rĩ, tondũ ũcio nĩguo mũtĩ wa muoyo ũrĩa Ngai onanirie. Na nĩgetha ũmenye nĩguo mũtĩ wa muoyo rĩ, Kristo akinya gũkũ thĩ rĩ, kĩndũ kĩa mbere ekire gũciara, ambire gwĩka ũtungata-inĩ wake, ambire kũhunjia, agĩciara atũmwo 12. Haleluya. Hĩndĩ ĩyo marĩ arutwo, nĩ macokire magĩtuĩka atũmwo rĩrĩa matũmirwo nĩgetha magatungate. Ũguo kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, Kristo oka-rĩ, maciaro marĩa ma mbere aciarire ũhoro-inĩ ũyũ tũrĩ atungati aguo nĩ maciaro mĩthemba 12, nacio nĩo atũmwo a Gatũrũme. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩa? Jesu akĩra Maritha we nĩwe kũriũka ona nĩwe muoyo. Ũguo muoyo no nĩ Kristo Jesu. Na angĩkorwo nĩwe muoyo rĩ, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, haleluya, ũguo nĩ kuga ũrĩa wothe wamũĩhoka rĩ, mũndũ ũcio rĩ, no nginya agĩe na muoyo ũcio. Reke tũthome thĩinĩ wa Johana wa mbere. Johana wa mbere, ndĩrenda tũthome 5 kwambĩrĩria 12. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa? Johana wa mbere 5 mũhari wa 12. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩ nake mũriũ. Haleluya. Ũguo tũraria ũhoro wa mũriũ, ũcio nĩwe mũtĩ wa muoyo. Kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 11:25, Jesu akĩaria kiuga atĩ we nĩwe muoyo. Ũguo ndauga mũndũ wothe ũgĩaga na ũyũ rĩ, no nginya agĩe muoyo. Nĩkĩ? Tondũ Kristo Jesu nĩwe mũtĩ wa muoyo ũrĩa wekagĩra mũndũ ũgwĩtwo Adamu muoyo kũrĩa Edeni, arĩ o wega wa Ngai. Ũguo muoyo no wonekire kũ? Wega-inĩ wa Ngai. Muoyo ndũngĩonekana handũ hangĩ, no wonekire wega-inĩ wa Ngai. Nĩkĩ? Tondũ wega wa Ngai wambire o mbere kuonanio na ũndũ wa Kristo Jesu. Ũguo wega wa Ngai rĩ, nĩ maciaro ma mbere marĩa Ngai atũkinyĩirie na ũndũ wa Kristo Jesu. Haleluya. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa wega wa Ngai rĩ, no tugire atĩrĩrĩ, maciaro ma mbere marĩa mũtĩ ũcio ũciaraga nĩ wega wa Ngai, na arĩa othe mamũkagĩra maciaro macio arĩ wega wa Ngai rĩ, direct nĩ kuga atĩa? Andũ acio nĩ magĩaga na ũthingu. Ũthingu ndũngĩoneka hatarĩ wega wa Ngai, na wonekaga nĩkĩ? Na ũndũ wa wega wa Ngai. Tondũ nduonekaga rĩu nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ marĩa mathane, wonekaga nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Rĩrĩa wehoka Kristo Jesu ũkagĩa na ũthingu. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũthingu ũgĩagwo nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Wega wa Ngai nĩ maciaro, ũthingu nĩ maciaro marĩa maumaga gwĩ Kristo Jesu arĩ we mũtĩ wa muoyo. Rĩrĩa ũthingu wonekana rĩ, direct kĩrĩa kĩonekanaga nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene.
wathoma thĩinĩ wa Aroma 5 mũhari wa kuma 21 na 22 nĩ ũgũkora kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ o ta ũrĩa wehia wathamakaga ũgĩtũmaga andũ othe makuage-rĩ, no taguo wega wa Ngai ũrĩa wonanirio na Kristo Jesu ũcio tũkinyĩirie wega wake. Hallelujah, nĩwe ũtũkinyĩirie wega wa Ngai. Ũguo na ũndũ ũcio-rĩ, wega wa Ngai ũtuĩtwo wa gũthamaka nĩ ũtũmage andũ matuo athingu nĩgetha matũre muoyo wa nginya tene. Ũguo gũkonania atĩa maciaro ma mbere maria mũtĩ ũyũ ũciaraga wa muoyo arĩguo Kristo Jesu nĩ wega wa Ngai, tondũ nĩ kũgerera Kristo tũkinyagĩrwo nĩ wega wa Ngai. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ kũgerera Kristo tũkinyagĩrwo nĩ ũthingu. Mau nĩ maciaro ma kerĩ marĩa mũndũ arĩa-rĩ direct mũndũ ũcio-rĩ atũraga muoyo. Kũrĩa maciaro ma wega wa Ngai-rĩ direct kĩrĩa ũciaragĩrwo nĩ maciaro ma wega wa Ngai nĩ gũtũra wega-inĩ wa Ngai, ũthamakaga wega-inĩ wa Ngai, gũikaraga wega-inĩ wa Ngai ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Adamu aigirwo. Adamu arĩ wega-inĩ wa Ngai na athamakagĩrwo nĩ wega wa Ngai. Ũguo nĩ kuga thĩinĩ wa mũgũnda nĩ kwarĩ na wega wa Ngai, nĩ kwarĩ na ũthingu, na nĩkĩo atũraga muoyo. Na ithuĩ nĩgetha tũtũre muoyo no tũkorirwo twĩ wega-inĩ wa Ngai, na twagĩa na wega wa Ngai-rĩ, kĩrĩa kĩonekaga nĩ ũthingu. Ũthingu woneka nĩ muoyo wonekaga ũrĩa maciaro maguo-rĩ, haleluya, maciaro ma muoyo ũcio-rĩ tũmarutaga gwĩ Kristo Jesu. Nĩ mũranyita? Tũmarutaga gwĩ Kristo Jesu. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa wĩ nake mũriũ ena muoyo ũcio, ũrĩa ũtarĩ nake mũrũ wa Ngai ndarĩ naguo muoyo ũcio. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa? Ũrĩa wĩ nake mũrũ wa Ngai, ũguo ũrĩa wĩ nake Kristo Jesu ũcio already ena muoyo ũcio. Nĩkĩ? Tondũ Kristo Jesu nĩwe mũtĩ wa muoyo ũrĩa wĩkagĩra muoyo thĩinĩ witũ, ũrĩa wĩkagĩra muoyo thĩinĩ wa mũndũ wothe ũmbĩtwo na rĩũmba, o ta rĩrĩa Adamu ekaga atĩ ombĩtwo narĩo. Rĩũmba rĩrĩa Adamu ombĩtwo narĩo norĩo ithuĩ tũmbĩtwo narĩo. Nake mũndũ wothe wehoka Kristo arĩwe mũtĩ wa muoyo-rĩ, direct nĩ kuga wagĩa nake ũgĩaga na muoyo ũcio o ta ũrĩa Adamu arĩ na muoyo. Haleluya. O mbere tũgakorwo wega-inĩ wa Ngai, kerĩ tũkagĩa na muoyo, kerĩ tũkagĩa na ũthingu na muoyo ũrĩa wa tene na tene. Nĩ mũranyita ũhoro ũcio? Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũtĩ wa muoyo kũringana na kiugo kĩu nĩguo Kristo, nake ũrĩa wĩna Kristo Jesu ũcio mũrũ wa Ngai nĩagĩte na muoyo ũcio. Na ndĩrenda kwaria njuge atĩrĩrĩ, kĩĩranĩro kĩa muoyo ti gweterera twetereire. Arĩa already mena Kristo ngoro-inĩ ciao-rĩ, acio already nĩ magĩte na muoyo wa tene na tene. Ũndũ ũrĩa ũkenagia mũno ũhoro-inĩ ũyũ nĩ ũcio, nĩ atĩ already nĩ tũrĩkĩtie kwĩgwatĩra muoyo, no ti muoyo wa mwĩrĩ, nĩ muoyo wa roho. Already nĩ tũgĩte na muoyo wa roho, ũguo maroho maitũ-rĩ nĩ magĩte na muoyo wa tene na tene. Ũguo ithuĩ ona tũngiuma mwĩrĩ-inĩ ũyũ-rĩ, ithuĩ tũtingĩka atĩa? Ithuĩ tũtingĩkua, no mwĩrĩ no ũgakua. Nĩkĩ? Tondũ tũtirĩ tũragĩa na muoyo wa mwĩrĩ. Muoyo wa mwĩrĩ-rĩ nĩ kĩĩranĩro kĩrĩa twetereire gũkahingĩrio. Ĩndĩ muoyo wa roho-rĩ nĩ tũgĩte naguo. Rĩrĩa tũkaheo muoyo wa mwĩrĩ-rĩ, mĩĩrĩ itũ tũkagĩa na mĩĩrĩ ĩrĩa ĩgatũraga nginya tene, mĩĩrĩ ĩtarĩ ya gũkua, twĩna thayũ, twĩna gĩkeno, twĩna ũthingu. Haleluya. Ũguo no ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na andũ magatũra onao na muoyo wa tene na tene manyarirĩkaga. Nĩkĩ? Tondũ andũ arĩa magakua gĩkuũ gĩa kerĩ na nĩkĩo gũikio icua-inĩ rĩa mwaki-rĩ, onao magakorwo mena mĩĩrĩ ya gũtũra nginya tene na tene, no magatũra tene na tene manyarirĩkaga, macayaga, magaranagia magego na magatũra mena ruo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ kũu-rĩ, icua-inĩ rĩu rĩa mwaki-rĩ, kĩgunyũ kĩao gĩtikuaga, nĩ gũgakorwo nginya na igunyũ ikarĩaga andũ, igakorwo na ruo rũtangĩtarĩrĩka. Haleluya. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũrĩa wĩna mũriũ ũcio nĩagĩte na muoyo ũcio.
Oguo muoyo no ne Kristo Jesu. Obere thĩinĩ wa Johana rĩ ĩyo 11 rĩ auga nĩwe muoyo. Haha kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ ũrĩa ũgĩte na mũriũ oguo nĩ agĩte na muoyo ũcio. Nĩkĩ? Tondũ kũgĩa na Kristo nĩ kũgĩa na muoyo. Kũrega Kristo rĩ nĩ kũrega muoyo. Na kunyarara Kristo rĩ nĩ kunyarara muoyo. Oguo arĩa othe manyararĩte Kristo, arĩa othe morahũkĩte mamenererie Kristo, arĩa othe marahũkĩte nĩgetha andũ acio monanie atĩ ndarĩ agĩa kuo rĩ nĩ muoyo manyararĩte andũ acio. Oguo andũ acio kĩrĩa mendete rĩ nĩ gĩkuo mendete, gĩkuo kĩrĩa kĩa nginya tene na tene. Arĩkĩo gũikio icua-inĩ rĩa mwaki. Na ndirauga ũguo nĩguo ngũguoyohie, tondũ ndũngĩguoyohia mũndũ na ũhoro ũrĩa wa ma. No ũhoro ũrĩa wa maheni rĩ nĩguo wa kũguoyohia andũ. Ĩndĩ twaragia ma tigetha tũguoyohie andũ, no nĩgetha mamenye, tondũ matangĩmenya marĩ no mone gĩa kwĩgwatia. Nĩ ũranyita ũhoro ũcio? Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩa? Kiugo kĩa Ngai ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa Johana 14. Thĩinĩ wa Johana 14 ĩrauga atĩa? Johana 14 ndĩraria Kristo, tuona Kristo nĩwe mũtĩ ũrĩa wa muoyo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 14 ĩrauga ũũ: nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma. Ũguo Kristo Jesu rĩ nĩwe ũraria ciugo ici. Arauga atĩrĩrĩ we mwene atĩ niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma. Mũthabibũ nĩ kĩ? Mũthabibũ ici ti mũtĩ. Oguo no ũcio ũngĩarahũka uge mũtĩ ũcio ti wa mũtĩ ũcio warĩ thĩinĩ wa Edeni tiguo Kristo. Atĩ Kristo ndangĩtuĩka mũtĩ. Kristo arĩtie ũhoro wake agĩtwo mũtĩ ũrĩa wa muoyo. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩguo gekagĩra andũ muoyo. Nĩ mũtĩ nĩ kĩndũ gĩkoragwo muoyo. Oguo hĩndĩ ĩrĩa mũtĩ ũhandĩtwo rĩ mũtĩ ũcio ũkoragwo wĩ muoyo, na nĩkĩo wĩikaraga ũrurĩte makĩria. Nĩkĩ? Tondũ mũtĩ ũcio rĩ wĩ muoyo. Oguo Kristo Jesu rĩ nĩwe mũtĩ ũrĩa wĩ muoyo wa gwĩkagĩra kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ muoyo. Haleluya. Na kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ Jesu akĩaria akĩra arutwo na arĩa othe marĩ hau mamũthikĩrĩirie, we nĩwe mũtĩ ũrĩa wa we nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma. Oguo mũthabibũ ũyũ wa ma rĩ mũthabibũ ũcio nĩ mũthabibũ wa muoyo. Kiugo kĩa Ngai wathoma hau rĩ ĩrauga atĩ na ithuĩ honge. Oguo mũthabibũ rĩ ũcio nĩguo mũthabibũ wa muoyo, nacio honge rĩ cirutaga muoyo wacio kũ? Mũthabibũ-inĩ. Haleluya. Oguo na ithuĩ tũretwo honge. Nĩkĩ kĩragiria hau twĩrwo tũrĩ andũ? Nĩkĩ? Tondũ Jesu nĩ aragia na ngerekano. So ũhoro ũcio rĩ ũhoro ũcio wa Edeni wa mũtĩ wa muoyo rĩ worotaga kĩ? Worotaga o mbere Edeni orotaga wega wa Ngai. Na kĩndũ kĩngĩ gĩa kerĩ ũhoro wa mũtĩ wa muoyo worotaga ũhoro wa Kristo Jesu. Na hau nĩho Adamu ombwo aigirwo. Oguo Ngai endete mũndũ atũre wega-inĩ wake, athamakagĩrwo nĩ wega wake, tondũ wega-inĩ wa Ngai nĩkuo thingu wonekaga, nĩkuo gũtũra muoyo kuonekaga. Wega-inĩ wa Ngai, Ngai nĩwe warĩ mũtangĩkĩri wa mũndũ ũgwĩtwo Adamu. Wega-inĩ wa Ngai rĩ gũtiarĩ na mĩrimũ, gũtiarĩ na ndwari. Nĩ ũranyita ũhoro ũcio? Oguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ wega-inĩ ũcio wa Ngai rĩ muoyo nĩkuo wonekaga. Ndũngĩkĩona muoyo handũ hangĩ o tiga ũkorirwo wega-inĩ wa Ngai. Naguo wega wa Ngai ndũngĩonekana o tiga wĩtĩkirie na wĩhoke Kristo Jesu. Mũndũ ũrĩa wothe wagĩte kwĩhoka Kristo Jesu ũcio ndarĩ wega-inĩ wa Ngai. Na mũndũ wothe ũtarĩ wega-inĩ wa Ngai ũcio ndarĩ na ũthingu ũrĩa wa Ngai. Nake ũrĩa ũtarĩ na ũthingu wa Ngai ũcio ndarĩ na muoyo ũrĩa wa tene na tene. Mũnyite wega. Haleluya. Mũnyite wega. Ndahoya tukorwo na rĩkorwo hagĩa tu na mũndũ ũkũigua ũhoro ũyũ. Roho Mũtheru wa Ngai amũteithie nĩgetha ataũke na akũrane ũrĩa ndĩrauga. Ataũke na akũrane maũndũ marĩa Ngai ithe witũ atũtugĩte namo. Oguo Kristo nĩwe mũtĩ wa muoyo ũrĩa wĩkagĩra kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ muoyo. Mũtĩ ũcio wonekaga wega-inĩ wa Ngai. Ndikwenda twehere ndeto-inĩ cia wega wa Ngai, tondũ topic yakwa ĩrĩa ngwaria ĩgũkorwo ndeto-inĩ icio. He mũtĩ wa muoyo na wega wa Ngai. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ ndĩrenda tũthome. Kiugo kĩa Ngai o mbere rĩ
kiuga atiriri thiini wa kuguurerio ria ngwambitie nayo kuguurerio 22 muhari wa igiri ati namo mathangu maguo ri ni magwikagira kirindi giothe giathe muoyo. Mathangu maguo ni makonia nduriri nigetha magiage muoyo. Mathangu maguo nimo makahonia nduriri. Mathangu ma muti ucio uriku ucio wa muoyo. So ndirenda turore uhoni ucio ni uriku. Uhoni ucio we thiini wa Isaya ucio rariririo te umaga muti-ini wa muoyo. Ucio umaga uhoni uria umaga muti-ini wa muoyo ni uriku. Isaya 53 irauga atia muhari wa kuma no nyambia rege kuma muhari wa 4 nigetha tunyite wegega. Isaya 53 muhari wa 4 irauga atiriri kiambiriria ho irauga o tithero ruo rwitũ nĩwe waruoire, ona kĩo kĩeha gitũ nĩwe wagĩkuire, no ithuĩ tũkĩmuona ta ahotekete emũhũre nĩ Ngai, ona akanyarirwo, no rĩrĩ atihirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, ona akĩhenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ, nakuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe na ũiguano nĩwe wagũire nakuo, na ithuĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa mĩtũnda ya kũrĩa ahũrirwo. No ũyũ ũraria ũhoro wake nĩ Kristo Jesu. Nĩ Isaya warathĩte ũrathi atĩ nĩ kũrĩ ũmwe ũgoka akue ruo rwitũ, eherie kĩeha gitũ nĩ ũndũ wa mĩtũnda ya kũrĩa ahũrirwo rĩ, atĩ ithuĩ nĩ tũkahonagio. Ũhoni ũcio nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa twerwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩrĩrĩ atĩ ũkauma mũtĩ-inĩ wa muoyo. Haleluya! Nĩ tondũ mathangũ ma mũtĩ ũcio nĩ magũtũma ndũrĩrĩ ciothe ihonio. Ũguo mathangũ ũhoni ũcio rĩ, ndũngiuga nĩ wa Isiraeli, ndũngiuga nĩ wa ndũrĩrĩ ingĩ, andũ arĩa marĩ athure mbere nĩ Ngai, tondũ kwĩ andũ marahũkĩte maugaga atĩrĩrĩ atĩ Kristo rĩ atĩ nĩ mũhonokia wa andũ Isiraeli. No ũguo tiguo. Wathoma kiugo kĩa Ngai, kaĩ mũthomaga mbuku ĩrĩkũ? Nĩ tondũ watho-inĩ rĩ, ona tigana na kĩrĩkanĩro kĩerũ, watho-inĩ nĩ kũrathia ũhoro wa Kristo. Nerarie kauga atĩa? Mũndũ ũgwĩtwo Jakubu nĩ arathĩte thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 49 akĩrathima mũhĩrĩga wa Juda, augire atĩa? Atĩ rũthanju rũrũ ruonene-rĩ rũtikehera thĩinĩ wa Juda nginya rĩrĩa mũhorerani agoka. Mũhorerani ũcio no ũguo ndokĩte, nginya rĩrĩa mũhorerani agoka, ũcio nĩwe ũgathikagĩrwo na iguagwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Haleluya! Ũguo ũhonokio witũ nĩ Kristo Jesu. Na kwĩna imenyithia nyingĩ mũno cia atĩ Kristo Jesu nĩwe ũhonokio witũ. Wakiuga atĩa? Atĩ Kristo Jesu nĩ wa Isiraeli, Kristo Jesu nĩ wa andũ othe. Ũguo kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩa? Ũhoni ũcio rĩ, ũhoni ũcio rĩ nĩ ũhoni ũrĩa waumire he Kristo Jesu. Ũhoni ũcio nĩ ũrĩkũ? Nĩ wa mĩrimũ ĩrĩa ya mwĩrĩ ũyũ sa nĩ gũturwo nĩ mũtwe, gũturwo nĩ nda na mĩrimũ ĩno mĩnene ĩraiguĩka. Ti mĩrimũ ĩyo kiugo kĩa Ngai kĩrarĩrĩria. Nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ? Atĩ mathangũ ma mũtĩ ũcio rĩ nĩ magũtũma ndũrĩrĩ cia thĩ ihonio. Ndũrĩrĩ nĩ kuga nations, wathoma na gĩthũngũ nĩ nations, wathoma na gĩthweri ĩrauga mataifa. Ũguo mathangũ ma mũtĩ ũyũ wa muoyo, mathangũ ma mũtĩ wa muoyo makarehe ũhonio kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, nations. Nĩ ũhonio ũrĩkũ ũcio? Nĩ ũhonio wa wĩhia. Nĩ ũhonio wa wĩhia, nĩ gũkorwo andũ othe rĩ a ndũrĩrĩ arĩa matũire matatĩaga Ngai, arĩa matũire mareganĩte na Ngai, andũ acio rĩ nĩ makahonio wĩhia wao, nĩ tondũ nĩguo waikarĩte ũtũmĩte mamũranio na Ngai, magaikara marĩ atigithũkanie na Ngai. Ũguo mathangũ ma mũtĩ wa muoyo rĩ arĩguo Kristo rĩ, ũhonio wa andũ a ndũrĩrĩ, ũhonio wa ndũrĩrĩ ciothe ũkauma mũtĩ-inĩ ũcio, na nĩgetha andũ othe rĩ maiguithanio na Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Haleluya! Maiguithanio na Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa mũtĩ ũyũ wa muoyo. Mũtĩ ũcio wa muoyo rĩ arĩguo Kristo Jesu. Haleluya! Arĩguo Kristo Jesu mwathani witũ. Ũcio nĩwe tũikaraga twĩhokete, ũcio nĩwe tũikaraga tũcũthĩrĩirie. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Kristo Jesu
wacothereria kuria ri thiini wa Edeni ri Ngai nigetha amuranie mundu na muoyo atuike wa gukuaga ri amwamuranirie na muti wa muoyo na gikira kerubi mena ruhiu rweyerekagĩria mĩena yeri ati nigetha njĩra ya muoyo ndikagerekage. No matuko maria mokire ri uguo Ngai agitura arangithĩirie njĩra ĩyo uguo nginya rĩrĩa ihinda rĩu rĩgakinya rĩa kũhonokia mũndũ nigetha mũndũ o mbere acokio wega-inĩ wa Ngai kũrĩa angĩhota gũkinyĩra mũtĩ ũcio wa muoyo nigetha atũre muoyo nginya tene. Uguo Ngai rĩrĩa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinyire ri hĩndĩ ĩyo ri kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo arekirie Kristo Jesu nĩkĩ nigetha twambe tũcokio wega-inĩ wa Ngai nĩ ũndũ wa kũmwĩhoka wega wa Ngai ũrĩa ũguũrĩtio nĩ Ngai ithe witũ na ũndũ wa mwathani witũ Jesu. Wawĩtĩkĩra rĩ direct ũcokagio wega-inĩ wa Ngai harĩa Adamu arĩ harĩa aheherire nĩ tondũ wa kwĩhia Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo akiaga gwathĩka nĩ ũndũ wa uge wa Ngai na kumanagia na hau rĩ akĩamũranio na mũtĩ ũrĩa wa muoyo akĩamũranio na mũtĩ ũrĩa wa muoyo. Mũtĩ ũcio wa muoyo nĩguo Kristo Jesu ũrĩa rĩu Ngai atũkinyĩirie na ũndũ wa ũtugi wake na ũndũ wa wega wake nigetha wothe wehoka Kristo agagĩa wega-inĩ wa Ngai mũndũ ũcio akagĩa na ũthingu wa Ngai na agakĩa na muoyo ũrĩa wa tene na tene uria umaga gwe Kristo Jesu. Niki tondu Kristo Jesu niwe muti uria wa muoyo. Wathoma kiugo kia Ngai thiini wa Johana 3 mwari wa 10 ona no guoti Johana 3 mwari wa 13 yugaga mwari wa 16 yugaga atiriri amu Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũwe ũguo arutire kĩ mũrũwe wa mũmwe atĩ nigetha wothe ũkamwĩhoka rĩ ũcio ndakanore ũguo ũrĩa wothe waga kwĩhoka mwathani aikaraga arĩ o wa kũra ati wothe ukamwĩhoka ndakanore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Nĩkĩ tondu wa kwĩhoka Kristo kwĩhoka nĩ kuga atĩa kũmwĩgwatĩra kũmwĩtĩkĩra kũmũiyũkia wetĩkĩra kũmũiyũkia rĩ ũkagĩa na muoyo ũcio wa tene na tene. Nĩkĩ tondu ũyũ nĩguo mũtĩ wa muoyo ũrĩa Ngai arutire ũrĩa Ngai onanirie nigetha tũcokio thĩinĩ wa Edeni arĩ o wega wa Ngai nigetha twacokio ri tugie na ũthingu ũrĩa wa Ngai ũrĩa ũngĩhota rĩu gũtũma tũtũre muoyo nginya tene na tene. Haleluya. Ũguo Kristo Jesu ri agĩũka akĩonanio nĩ Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa thĩinĩ wa Johana yo ngũthomete 5 mũhari rĩu wa 13 ĩrauga atĩa ĩrauga ũũ ndamwandĩkĩra maũndũ macio nigetha mũmenye mwĩna muoyo wa tene na tene o inyuĩ mwĩhokete rĩtwa rĩa mũrũ wa Ngai. Haleluya. Ũguo ndamwandĩkĩra maũhoro ũcio ndamwandĩkĩra nigetha kĩ mũmenye atĩ already mwĩna muoyo wa tene na tene uria wonekaga nĩ ũndũ wa kwĩhoka Kristo Jesu arĩ we mũtĩ wa muoyo. Ũguo mũtĩ ũcio wa muoyo rĩ nĩguo Kristo Jesu. Mũtĩ ũcio wa muoyo rĩ nĩguo twĩhokaga tũkagĩa thĩinĩ wa wega wa Ngai tũkagĩa na ũthingu wa Ngai na tũgatũra muoyo wa nginya tene na tene. Haleluya. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ wega-inĩ ũcio wa Ngai rĩ wega-inĩ ũcio wa Ngai rĩ he maũndũ marĩ kuo ndĩrona mathaa nĩ mandengeretie he maũndũ marĩ kuo ngũmagweta ũguo nĩ ngũgweta next kĩrathi-inĩ kĩu kĩngĩ ngũcoka kũrutana. Kwarĩ na kĩndũ kwarĩ na ũthingu nĩ kwarĩ na thayũ na nĩ kwarĩ gĩkeno. Ũguo Adamu rĩ macio rĩu mau marĩ magai marĩa monekaga wega-inĩ wa Ngai. Ũguo wega-inĩ wa Ngai nĩ kũrĩ magai monekaga kuo na kumanagia na hau rĩ hau ũguo rĩ magai-inĩ macio rĩ nĩho tũkuoerera ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ next ũikare ũthigĩrĩkĩrĩirie ũtegereirie nĩ tondũ ngĩrutana kĩrathi kĩu kĩngĩ rĩ nĩ ngũtonya ũhoro-inĩ wa mũtĩ wa kũmenyithania wega na ũru nigetha hote rĩu gũtwarithia ũhoro ũrĩa ndĩrendaga gũtwarithia na mbere. Tũkũranĩte mĩtĩ ĩno na tũkũranĩte atĩrĩrĩ Ngai rĩ endete mũndũ agatũra wega-inĩ wake. Nĩ wĩhia ũrĩkũ ũcio weheririe warutire mũndũ wega-inĩ wa Ngai? Nĩ tũkona nĩ wĩhia ũrĩkũ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Adamu ndaratuĩrwo na gũtharia ndaratuĩrwo na kũrumana ndaratuĩrwo yani ti maũndũ macio. Nĩ tũkarora nĩ wĩhia ũrĩkũ nigetha wĩmenyagĩrĩre nĩ tondũ wĩhia ũcio nĩ ũndũ wa kũrigwo rĩ kwĩ andũ maũcokagĩra. Nĩ mũranjigua
Uguo ndirenda kuga atiriri Kristo Jesu niwe muti wa muoyo wothe wa mucuthiriria mwihoka agiaga na muoyo ucio niwe muti wa muoyo netagwo muti wa muoyo tondu niwe muoyo witu niwe muoyo wa aria othe mamwihokaga niwe muoyo na niwe wikagira muoyo kuri aria othe mewega-ini wa Ngai uria uturaga muoyo makagia na uthingu acio maturaga muoyo wa nginya tene na tene. Uguo Ngai amurathime na mwike wega rokiririria kumukinyiria utugi wake wega wake umuingihere thiini wa ngoro cianyu wendani wa Ngai ithe witu ona ngwataniro ya Roho Mutheru onayo imuikarage thiini wa ngoro cianyu riu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Hallelujah. Thayo thayo.